Atumia a ndigwa nĩ mekũgomanĩte kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ gũkũngũĩra muthi wao wa kĩmabũrũri. Muthi ũrĩa maririkanagwo nĩ kũhinyarĩrĩria kũrũgamia nyũmba ciao athuri ao makua. Mwena wa Nyandarua, atumia aya makĩheana rũgano rwao ũtorania ũrĩa mahũranĩte na mũthĩna marĩa macemanagia namo. Wehererwo nĩ mũthuri waku nĩ ma ndũgacoka kuona mũndũ ũragũkuhĩrĩria ũguo, mathiaga meherete ũguo. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau nake akĩmoria meyũmbe ikundi nĩguo mahote gũteithĩka na mbeca cia kĩgĩna kĩa ambunge a kaunti. Na ũrĩa megũthondeka ikundi ciao na nĩgetha ndĩmateithie na mbeca nao mahote kwĩrũgamĩrĩra mambĩrĩrie biacara ciao marĩme wega na nĩgetha ciana ciao ithome na maigue onao nĩ mararũmbũiyo. Nyũmba-inĩ ya KICC gũkũ Nairobi nĩkuo megũcemanĩtie gũkũ Nairobi magĩtarĩria mathĩna marĩa mageragĩra. Mjane kwanza akifiwa anakuwa rejected in the community kwa sababu hata marafiki unapata wamekuacha. Kama ulikuwa na marafiki wanawake wanaona kama utachukua mabwana zao, wanaanza kukuepa, hawataki your company. Unapata mjane in the community hata akubaliki. Kwagagio athuri ao makua nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa mageragĩra na aingĩ nĩ maingĩrĩte ikundi itiganĩte nĩgetha mahote gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ. Kutengeneza sabuni, jik. Kutoka hapo nikaona hiyo si kitu, wacha tuendelee na hizi vyondo, tushone alafu tukiuza wanaweza kujisaidia kuuza, tukauza, akawa nanunua unga na sisi wenyewe tunasaidiana. Hakuna mama anaweza kusema ati mimi sina sukari sina nini, na tukiuza hizi tunagawa na katikati. Alafu mmoja tunanunua unga, hizi zingine tunanunua kamba tena, tukaendelea na kushona. Thirikari nĩ ĩrutĩire gũteithia atumia aya na andũ ethĩ nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩrũgame wega. The difficulty before was that you had to pay to take your children to these centers. And that's why the government worked really hard to make sure that we provide the resources that these centers need, so that you do not have to pay to go and get skilled and contribute to the development of our country. This is a day to reflect on the challenges faced by women, especially widows, to take stock on the gains that we have made over the years and appreciate their resilience to succeed among difficulties following the loss of the loved ones. Ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩna ciama na miradi ya gũteithia atumia a ndigwa, kĩeha gĩa gũtigwo na moritũ ma mũtũrĩre matirĩ mamathira. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mwena wa Nairobi, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.